Dithemba mwakaine wa ngiri mwena magana kenda ma mirongo itano na igiri. Naomi Zula Kimweli akuwete nda ya mieri itano na ari hamwe na muthuri wake Bithuka Kilatia na ciana ciao ithatu thiini wa bathi ikuwete athii merekeire icagine gukungwira thiguku ya Christmas. Famiri ino igakorwo na munyaka wa wira kuona Bithuka riu muthuri mwene famiri ino arutaga wira na ruhonge rwa uruti wira wa mwingi bururi-ini. Bathi ino ikanjia thabari wega no thutha wa ihinda inini bathi ino ikarugamio ni maabitha a borithi aria matungatagira ukoroni wa Ngeretha. Maabitha aya makamurania athuri, atumia na ciana mwanya. Makamekira ngari cia borithi na makamatwara kambi citiganite cia borithi. Makinya kambi-ini ici kiria kiramatunga ni ihoru na kiriro kia Kenya ngi makiherithio ni maabitha aya anyakeru makihuragwo mbara kiududho matekuiguirwo tha. Kioria kia mbere arorio ni maabitha aya ni maita maigana anyuite muma, yani kuoya mihitwa. Auga gutiri muma o wothe ananyua akohwo uthio wake na gitambaya erekeirio kuri atamenyaga niku. Ihinda riri ciana ciake no kiriro ciona mami wao uria arekwo na kuma hindi iyo Naomi akunikwo na gitambaya maitho nginyagia umuthi uyu ndari onana na ciana ciake ringi. Akinyirio kundu maabitha aya makioya cuba na makimihatira kiiga-ini giake kia uciari. Hau na hau akiringika. Muthuriwe mwena uria ungi onake maundu make ti mega onake no arorio ni miuma eigana anyuite tondu fiu ni ahana mundu wa maumau. Aregana na ndeto ino maabitha aya makoya furaithi na makahihinya ciiga ciake cia thiri. Ruru ni ruo na giiko kia magigi na unyamu Bithuka atakariganirwo. Mutumia wake aringika acokire kuigua gitanda-ini gia thibitari wa King George thaa ici uikaine ta Kenyatta Hospital. Towe tu ta ati kwari na atumia angi magereirio maruo-ini o ta maya ni thirikari ya Nyakeru. Ndeto cia kieha ari gute nda ya mieri itano thutha wake kuhatirwo cuba njira-ini ya uciari akiuranwo na ciana ciake ithatu hamwe na guturio na nguraro tondu ndangihota guthii wega ni nguraro ici ekirirwo. Maya mothe ni undu wa kwaga kuheana ndeto ciigimaine na gikundi kia maumau. Atiriri, maumau maria gikundi giki kianjiriirio nu na kianjiriirio na muoroto uriku? Ni maundu mariku mekire hari bururi wa Kenya na niki gigutuma andu matari na mahitia manyarirwo na maherithio iguru rigie gikundi giki? Umuthi reke tumurike rugano rwa maumau. Nie njitagwo John Kamau. Ritwa maumau gutiri mundu uri wataukirwo wega riugaga atia. Ni kuri andu managiria guka na utauri wa ritwa riri kwa muhiano uma uma na maundu ni mau. Indi kuringana na uthuthuria ritwa riri ni athungu a Ngeretha mariheanire niguo kuhaka ndoro ciiko cia maumau. Na hau mbere gikundi giki kiaitaga The Kenya Land and Freedom Army KLFA. Mungeretha thutha wa kuingira bururi wa Kenya mwaka-ini wa 1895 ni egwatiire migunda ya Kenya kia hinya na agikuyu magiikio nja wa migunda ino yao yari na bothi munene. Mari hamwe na ndurire ingi bururi-ini magiikio icigo-ini cia migunda minini na iria mekorire ni kuhihinyana mahihinyanaga ni kwaga kuiganira. No na mangiagiire na bata wa gucera miena itiganite ya bururi no nginya mangiahoire rutha kuma kuri muthungu. Akenya aingi ni mekorire makiruta mawira ma marihi ma igoto hamwe na kuhinyiririo migunda-ini ino matunyirwo ni athungu. Nyogi negi maraga ni gwakinyire handu na agikuyu makimenyerana na athungu na makimenya muthungu no mundu tao na ngitihio no aure thakame na ona angirathwo no akue na riu no nginya mundu muiru angiacokeirio migunda yake eyathe na atige kuhinyiririo. Oktoba imwe mwaka-ini wa 1984 ithugunda ria guthondeka kiama kimwe gia kurugamirira Akenya rikiambikwo na kiama gia Kenya African Study Union KASU gigithondekwo. Muteti Hari Thuku agicagurwo ari muikariri giti wa kiama giki ndiakieheria thiku nini thutha wake guthurwo. Gitumi gia kiria giacungiriri eherie gitari kiamenyekana nginya umuthi uyu. Kiama gia KASU nigiacokire gigicenjia ritwa na gigitwo Kenya African Union mwaka-ini wa 1984 wakomwe thutha wa mbara ya keri ya thi kuhanika na kiama giki gikinyitia miri miena itiganite ya bururi. Mwaka-ini oro uyu wa 1986 kuri na mbiraru kuma gikuyu-ini ciathiite kurwirira thirikari ya muthungu mbara-ini ya keri ya thi mwena wa Ceylon, Burma na Somalia. Na riria mbiraru ici ciacokereirie Kenya
Chitia tugirwa mugaro na ore arunao biraro ciatho ngucia tugirwa na ngoga na migunda. Undu waturire biraro ici cia Kenya na cigikorwo na ruthuro ruingi kuri muthungu ni undu wa kinyararo giki. Undu uyu ni wacangeire na njira nene gwikira rugari na hinya mbuto ya Mau Mau. Haro ya Mau Mau. Miakaine ya girimo na magana kenda ma mirongo ina na itandatu na girimo na magana kenda ma mirongo itano. Gikundi kia Mau Mau ni giathegeete miena itiganite ya bururi wa Mugikuyu. Na makiria ya gicunji kia mirongo kenda gia thigari ici cia Mau Mau mari a Gikuyu. Gicunji kiu kingi ari a Embu na a Meru. Muoroto wa Mau Mau ari a Kenya macokerio migunda yao na magie na wiyathi. Muma wari wa thiri nene muno. Muma wakuruhanagia kunywa thakame na ona rimwe ni kwirikanaga ati nyama ya mundu ni yarumaguo. Kuri Oktoba ithatu mwaka-ini wa 1952, Mau Mau magitafania tharika yao ya mbere. Kuria mathecangire na magithinja mutumia umwe muthungu hakuhi na mucii gwake mwena wa Thika. Thiku ithathatu thutha-ini muthenya barigici, Mau Mau makiratha na makiuraga cibu munene uria woikaine ta wa Ruhiu. Cibu uyu ari umwe wa andu aria manyitaga mbaru wathani wa Nyakeru kuma oro tene, naguo onekaga eta mukunyaniri wa nduiru. Kuragwo gwake gwituma gavana uria wathaga bururi ihinda-ini riu Evelyn Baring one haha hatiari na undu wa itheru. Na kuri tariki 20 Oktoba mwaka-ini wa 1952, Baring akianirira ihinda ria wihuge na githungu ni the state of emergency, na bara ya kurua na kung'ethana na gikundi kia Mau Mau ikianjiriria. Mutaratara wa haro kuma hari Mau Mau wari watharika cia ihithukira gutabania ngero na gucoka kwihitha mutitu-ini. Mau Mau mahuthagira matharaita ma kuiya kuma hari muthungu na mangi ma gwithondekera. Mamwe ma matharaita maya ari mabanga, tuhiu, matimu, mishinga, uta na migue. No macokaga makoraga mahiu. Kwa muhiano hindi moragire ruru rugima rwa mahiu na njira ya kuhe mahiu maya thumu. Arangiri aria marangagira mici ya thungu, guards, kana gati, na aria aingi ao mari a Kenya. Ani mondio thina hindi ino ya mbara ino. Kuona monekaga tari akunyaniri a nduriri cia Kenya na ni mahuthikaga muno gutambia ndeto cia Mau Mau na kumburira muthungu thiri. Namba nene ya arangiri aya ni matuikire a kuragwo ni Mau Mau. Ni kuri ngero ya njuragano itakariganira yatabanirio mwena wa Rari mwaka-ini wa 1953 iria yowekaine ta Rari Massacre. Cibu Ruka wa Kahangara ari umwe wa andu aria manyitaga mbaru wathani wa muthungu mwaru na wendi wa Akenya aingi aria mendaga wiyathi. Utuku wa tariki 23 mweri wa gatatu mwaka-ini wa 1953 thaa ithatu cia utuku, tharika igitabanio itura-ini riri ria Kirenga na Agikuyu 97 makiuragwo na njira ya kuhurwo rithathi na angi gucinirwo thiini wa nyumba, guku andu angi 50 makigurara. Indi tharika ino ni yukite na igekirirwo nganja biu uria Mau Mau makuruhanire nayo. Unakorwo ni Mau Mau matabanirie ngero ino ni mangiageririe kuhonokia ciana ciao na andu ao a nyumba. Gukerikana ati muthungu aya gukorwo ni wabangite ngero ino niguo guthukiria Mau Mau ritwa na gikundi giki kuonekana tari geitoi. Ni atia muthungu ang'ethaniire na Mau Mau na ni atia anyaririre Mugikuyu? Mbara ya Mau Mau yeherera mutito-ini wa Abadea na mitito-ini ingi bururi-ini, muthungu ni ageririe na njira oro yothe kunina hinya wa Mau Mau. Andu magaikio ngono na kuhungwo mahuri, Agikuyu Embu na Meru kurutithio wira muritu na kuherithirio migunda-ini ino yagwatiirwo ni Nyakeru. Guikio ngono na kuohwo njera wona wekuirwo gukorwo uri wa Mau Mau. Na gwakinyire handu, ona matura mamwe makirigicirio na waya na magikorwo mari rungu rwa urangiri wa thigari ici. O gutigwo kio andu Agikuyu a matura maya mahote kwaraniria na thigari cia Mau Mau ici ciari mutito-ini mbara-ini. No kwari na mbara ya mwiri na ndathukanirio ya micinga mutito-ini. Ona kwi hindi Ngeretha metirie hinya mweru wa mbirarũ 20,000 niguo mahote kung'ethanira na Mau Mau. Rita riri nginya nduthuki cia bomu onacio cikihuthirwo kung'ethanira na gikundi giki. Mwaka-ini wa 1954 gwitabanio mungururio wa Envil uria muoroto waguo wari kuhotomia unyagia wa matharaita kuma Nairobi nginyagia kuri thigari cia Mau Mau. Thigari cia Mau Mau ciamukagira matharaita maya kuma kuri andu aria mamanyitagirira kuma mwena wa Nairobi. Riria muthungu akunyirwo ndeto ici agitabania mungururi uyu na andu makiria ya 50,000 kuma Gikuyu, Embu na Meru magikio ngono thutha wao gwikuirwo gukorwo manyitite itemi hari gwikuruhania na Mau Mau.
Maudu mage matafanirio makunyamaria na kuherithia mugikuyu niguo kunina gikundi kia mau mau ni hamwe na atumia kunyitwo kia hinya athuri kunyamario ciiga cio ciathiri yani friday yoyagwo na ikahuthirwo kuhinya muhuko wa kuiga mbegu cia undurume testicles andu kuohwo na mikwa na kuhurwo na nyahunyu kiududho gwikirwo cindano gatagatiini ka rwara na cindano ino ikaringaringithio ruthingo-ini niguo itonye mwiri-ini fiu kuri hindi athungu aya moyaga andu makamoha njera makamaita na thutha-ini magekira mĩĩrĩ ĩno rori-inĩ matekũmĩhumbĩra na thutha-inĩ magathiĩ magate mĩĩrĩ ĩno mũtaro o nĩgetha tu agĩkũyũ metigĩre mũthũngũ. Caroline Erkins, mwandĩki na mũthuthuria, arauga ona andũ nĩ macinagwo ngothi ciao na ciuma cirĩ na mwaki na ona arũme magathing'ĩrĩrio kũrĩa mĩhuko ĩno ya mbegũ cia ũciari. Kũrĩ hĩndĩ mũndũrũme ũmwe ahũrithirio cũku ya thitima, matũ make hamwe na mũhuko wa kũiga mbegũ cia ũciari cigĩtinio na atanakua, tayari riitho rĩake nĩ rĩakonokete. Arũme aingĩ arĩa manyitagwo na magaikio ngono nĩ manyamaragio kĩmwĩrĩ nĩ arũme arĩa mamarangagĩra njĩra-inĩ ici, na kwĩ hĩndĩ mahatagĩrwo cuba na ihato njĩra-inĩ ya kĩoro kĩnene. Atumia kũhatĩrwo cuba njĩra-inĩ ya ũciari na ona rĩmwe gũitĩrĩrio maĩ ma biribiri ciĩga-inĩ ici. Maya arĩ mamwe ma maũndũ ma ũnyamũ na magigi marĩa agĩkũyũ mekagĩrwo nĩguo kũheana ndeto cia bata ciĩgiĩ mau mau kũrĩ mũthũngũ. Mwaka-inĩ wa 1956, Dedan Kimathi, ũrĩa nĩwe watongoragia gĩkundi kĩa mau mau kũrũa na mũthũngũ, akĩnyitwo na agĩtuĩrwo gĩkuũ. Akĩũragwo na njĩra ya gũitwo mwaka-inĩ ũcio warũmĩrĩire, kũrĩ Februarĩ ya 18, mwaka-inĩ wa 1957, na mau mau matiigana kũiguĩkana rĩngĩ mũtitũ-inĩ makĩrũa. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1963, ihinda rĩa wĩhũge rĩkĩanĩrĩrwo gũthira thutha wa mbaara ĩno kũhorera. Mĩaka ĩtatũ thutha-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkĩgwatĩra wĩyathi, itemi inene rĩa wĩyathi ũyũ arĩ kumana na mbaara ĩno ya mau mau. Tarĩki 12 Disemba mwaka-inĩ wa 1963, bendera ya Ngeretha ĩgĩcurũrio na bendera ya Kenya ĩkĩhaimbio, kuonania rĩu atĩ Mũkenya nĩwe ũreyatha. Namba ya ikuũ iria ciaumanire na mbaara ya mau mau ndĩrĩ yamenyekana wega. Kũringana na athomi na athuthuria a history, nĩ mokĩte na makaheana namba citiganĩte ya ikuũ ici. Caroline Erkins arauga andũ gatagatĩ-inĩ ka 1,100 na 1,300 nĩ makuire mbaara-inĩ ĩno. Namba nene ya andũ aya arĩ a Gĩkũyũ. David Anderson aka ithabu rĩake rĩkauga thigari cia mau mau nĩ cioragire andũ 1,800. Aingĩ a andũ aya arĩ a Gĩkũyũ arĩa manyitaga mbaru mũthũngũ makĩũraga athũngũ 32, raia a Asia 26, arangĩri 200 arĩa marangagĩra mĩciĩ ya athũngũ, nao athũngũ arĩa moragirwo ona matiakinyire 100. Ĩndĩ thigari 11,000 cia mau mau nĩ ciateire mĩoyo yao. Maratathi ma bata marĩa marĩ na ndũmĩrĩri ici nĩ mathire na mbere na gũteo nĩ athũngũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ ihinda-inĩ rĩu, nĩguo kũhithania ũira wa ithabu rĩrĩ hamwe na maũndũ mangĩ mekĩkire. History nĩ ĩrĩ cama na ĩgakorũo na maũndũ maingĩ mega na moru mahithanĩtio thĩinĩ wayo. Kwa mũhiano, The Hola Massacre, tarĩki 3 March mwaka-inĩ wa 1959, ikuũ cia magigi kambĩ-inĩ ya Hola mwena wa Tana River, kũrĩa ohwo 11 a gĩkundi kĩa mau mau arĩa mahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ĩno mahũndwo haro kiududho nginya magĩkua thutha wao kwaga kũruta wĩra mũritũ ũrĩa maheagwo nĩ athũngũ. Andũ aya 11 arĩ Kabue Kaman, Ndung'u Kĩbakĩ, Mwema Kĩnũthia, Kĩnyanjui Njoroge, Koroma Mbũrũ, Karanja Mũnuthi, Ikeno Ikĩro, Mĩgwĩ Ndegwa, Kaman Karanja, Mũngai Gĩthi na Ngũgĩ Karitei magĩakĩrwo handũ marĩtũũraga maririkanagwo nĩ ũcamba wao. Anyway, marĩa mekĩkire kĩmera-inĩ kĩu gĩa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi nĩ maingĩ mũno, marĩ cama na marĩ kĩeha. Ũmũthĩ nĩ ndagũtemera, rĩu nĩ ũigĩrĩrĩki waku kũgĩa na thuti wa kwenda kũmenya na kũrikarikĩra thĩinĩ wa ũthuthuria. Nĩ njĩtagwo John Kamau.